andu ni marajoke na makauga atiriri mbeu njethi niyo maco ni ithuĩ tucoketie kanitha kuri Ngai ati occupy churches na occupy churches ri nenda unyite wega baraga kuga ma occupy mithikiti nike nenda unyite wega haha mbeu njethi ni icoketie kanitha kuri Ngai is it ne coketie sanity kanitha kuri Ngai kanitha yagirwo ko kuri Ngai ordinarily kanitha yagirwo ko kuri Ngai no riu mbeu njethi ihotete gukorwo icoketie kanitha kuri Ngai neka macokia ni undu wa riri ni marauga we wakorwo ri muhunjia ni turiukaga akorwo ni weta muteti na weta muteti akorwo kuma na harambe akorwo we nduri na mbeca kana akorwo ashirika ni mare mukuruta kuhotha mbeca ndugete muteti tondu inyue kanitha ni inyue muratuma ateti aya mathie maiye nigetha moke marute mbeca kuu meyendithiririe kuri muingi wakeri gutiri handu o kiumia hakoragwo na andu kaheri o kiumia ta kanitha ta makanitha-ini therefore haria hakoragwo hari kiendia kana hari hega muno hari wana siasa guthii gwika maundu mao na kuonekanaga o hindi ni kanitha-ini no ngicoke ngithii mwena wa wana siasa matikauge macokerio mbeca ici na mauga macokerio uguo wakiri auga ti utana ri ndungikorwo uratana hana indo cia kuiya wa mbere muici ona ngikora ri mutana atia no muici uhoro uria uriho ni atiri na nikio mararemirwo ni guthie kanitha na tutirauga mathie mage guthie kanitha ati nigetha matikahoe turauga matige guthie kanitha nigetha matikahoe opportunity ya kutwariria na uria muheshimiwa Rigathi wa Gachagua araugire muthenya ungi opportunity ya gutwika atia ya gututahikira